Ihinda rĩrĩ nĩrĩo mũingĩ wĩkoragwo ũgĩtũngana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho kumana na ũgarũrũku wa rĩera. Na wamwĩra mwĩrĩ ũrike gwĩtĩkĩrana na ũgarũrũku ũyũ, aingĩ nĩ mekoraga makĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte na mũno ĩrĩa yumanaga na kũremwo kũhuhia. Imwe cia ndariri cia mĩrimũ ĩno ithiaga kũrĩana na cia COVID-19, na nĩkĩo thirikari ĩreyumĩria gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega, makĩria rĩrĩ aingĩ maikaire mĩciĩ matakũrutithia mĩrĩ yao wĩra. Kũrĩ mũndũ wothe wĩna ndariri cia homa nditũ, kũhingana na kana gwĩkwĩra nĩ cia COVID-19, nĩ arorio gũkorwo agĩthimwo mahinda marĩ mothe, na mbere nene gwĩkĩrĩra kunywa maĩ maingĩ matanyihire lita 2 o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo nyui wa maĩ nĩ ũraringana na mwĩrĩ wa mũndũ, andũ a gatagatĩ ga kilo 40 na kilo 60 makendekithio manyue gatagatĩ ka lita 1.5 nginyagia lita 2, kilo 60 nginyagia kilo 80 makendekithio manyue lita 2 nginyagia lita 2.5, na mũndũ wĩna makĩria ma lita 80 akendekithio anyue lita 2.5 nginyagia lita 3 cia maĩ o mũthenya. Andũ nĩ morĩtio gwĩkĩra irio cia kũmahe rugarĩ na kũmwongerera hinya wa mwĩrĩ ta nyama, iria, mbegũ, matunda na mboga, mĩrĩre ĩrĩa ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo na gĩthimi na makĩria kũrĩ arwaru wa COVID-19. Kuona rugarĩ umanaga na nda, mũtaratara ũyũ wendekithĩtie andũ kuongerera matĩna ma mĩrĩre, na haha nĩho kĩraita na ndumo, mũingĩ ũkiuga rĩendekithia rĩrĩ nĩ mũgarũ na mĩikarĩre ĩrĩa maraikara rĩu, ihinda rĩa kũiganĩra na thani ĩmwe kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. Thibitarĩ nacio nĩ ciũrĩtio ciĩkĩrĩre mĩtaratara ya irio cia mũrwaru wa COVID-19 na njĩra ya kwambatĩria ikĩro cia protein, mbogo na matunda, nĩguo kũmahe hinya wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ, makĩria rĩrĩ ndariri ciaguo iratukana na cia homa ya kawaida na kũhinyĩrĩria mũrwaru na njĩra nene. Kĩenyũ, kĩinanathi, ũkĩ na thubu wa ngũkũ nĩ ciendekithĩtio kũgũithia marũrũ ma gũkorora, cai wa macani, ginger na turmeric ikĩonekana gũkorwo irĩ na ũrata mũnene na mũndũ wĩna ruo rwa mũmero. Igũrũ wa maya mothe mũingĩ ũkorio ũteanĩria haho wa mũrimũ, mũndũ akome wega, anyihie stress na wahota nogora mwĩrĩ kũigana na wĩthemane na ũnyui wa njohi ona kana kũgucia thigara. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.